Thiku imwe kuuma ruhonge rwa kuramata uigiriki barabara-ini NTSA ruta mukana wa kuhinga mihang'o ya ukui kuri ngari cia ukui wa muingi irithiaga thabari ndaya Kiama kia Matatu Welfare Association niukiye ruhonge ru gikiuga ikinya riu ni mugaru na watho. Kiama giki riu gikimeneria NTSA makiuga ni yagite kumakuruhania mbere ya kuruta mukana ucio. We are surprised by NTSA that in this era of the 21st century they can stoop so low by issuing a directive by banning night travel to all public service long-distance operators. This is retrogressive and a decision poorly thought out by the NTSA Director General. Na tunauliza kwa nini? Is that a solution really to sorting our numerous road crashes that do occur on our roads? No, it is not. There are other options that the NTSA director should have taken. And we believe possibly this is an unilateral kind of decision. No na gukiri uguo NTSA ni iteteire itacukia riri riria maugeterera akinyanirio thutha wa mĩario na ruhonge rwa borithi ũndũmwe na minista wa ukui James Macharia o metereirie gũthũrimwo werũ kwa mawatho ma barabara. Hamwe na uguo kiama giki nikiugite gwikirwo mukana wa ukui kuri ngari cia sako ya Kinato na Mariba Investment ni mugaru na watho wa barabara makiuga mahitia ma ngari imwe matibatie gukuithio sako yothe. We do not support the punitive idea of suspending a whole public service sacco fleet because of a road crash committed by an individual public service operator. It makes sense for NTSA to deal accordingly with the respective public service crew and owner and maybe the concerned sacco management on one-to-one. Na gukire uguo kiama giki nikiendekithĩtie gũbunjwo kwa NTSA ũndũmwe na gũthũrimwo kerĩ kwa watho ũrĩa wathugundire ruhonge rũrũ. We now demand that the NTSA and the CS Transport and Infrastructure reverses that ill-advised directive immediately. The public service transport sector leaders will meet in the coming 2 days to chart out the appropriate action. Ningĩ no mendekithĩtie mathomo ma ũtereba mongererwo thathi mwerũ makiuga nĩ magũkĩirwo atĩ mathukuru mamwe matirahinyia ona gũtirĩ ihinda rĩrĩa rĩbatie rĩa mĩeri 3. Oho no morĩtie thirikari cia makaunti ũnyitanĩire na thirikari nene thundũre ceceni cia gũthaitĩra arĩa magĩa na mĩtino makĩria gũkuhĩ na barabara iria ikoretwo ikĩgũmĩrwo makĩria. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndũng'ũ.